Gwatinda mĩhang'o mũciĩ kwa mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ ya gũtheria nja na thĩinĩ wa mũciĩ wake harĩ meharĩrĩria ma mathiko mũthenya wa Jumamothi. Mĩhang'o ĩno ĩgĩkuruhania aikari a itũũra rĩrĩ hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Oho a njera ya Kĩng'ong'o onao makĩnyita itemi inene gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. County Commissioner wa Nyĩrĩ Mohamed Bare nĩwe ũranyabara wĩra ũyũ hamwe na maabitha a borithi a ngathĩ itiganĩte. Maya magĩthiaga na mbere mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũroria thirikari ĩhĩke kũrekereria ibuku rĩa macakaya kuona rĩrĩa marandĩka tirĩo. Ndakinya gĩikaro gĩkĩ ndakora gũtirĩ ibuku rĩu, rĩu Ndona ũhoro ũcio naguo ti ta ũrathiĩ wega, rĩu nĩ tũngĩenda tu o kũhoya thirikari akorwo kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka nĩgetha ibuku rĩu rĩũke, nĩgetha andũ othe aya mandĩke condolences cia mũgathe witũ ũrĩa twendete mũno. Tũkũbatara thirikari ũguo ĩraugĩte ibuku rĩrĩ, nĩ tũkwenda mũthuri ũyũ tũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũico, ũguo ibuku rĩrĩ nĩ rĩkũbatara kũrehwo haha Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri ya macakaya tũrĩ andũ a tũrĩ ithuĩ andũ a Othaya. Arakiugĩte nĩ ekũrehe ibuku nĩ rĩgũkorwo yani gũkũ gwa CDF nĩgetha ngĩandĩke kĩrĩa statement yakwa ya kũici ũrĩa agĩhurũke thayũ. Marauga atĩ nĩmeharĩirie gũcakaya Mwai wa Kĩbakĩ kuona ararĩ mũtongoria njamba na ngumo yake ndĩngĩringithanio na ũngĩ. Maya no mamwe ma meharĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkwo nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩgetha gũtigĩrĩra mũthenya wa Juma President Mwai wa Kĩbakĩ, President wa gatatũ wa bũrũri ũyũ nĩ ahurũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.